Good, turathi na mbere na kwaririria uhoro wa utongoria matuura-ini. Na angĩkorwo kwanyu nĩ kũgomirwo no twandĩkĩre na SMS 22488 nigetha tuhote gũkĩheana ndeto cia ũrĩa mũgomo ũrathiĩ na mbere, kana nĩ wamũkĩirwo kana andũ nĩ maũhũthirie. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo John Njoroge wa Tambaya na ndaracianjĩra ngũgeithie mũno, salimia mũthamaki sana. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Mĩharatĩ arauga mbara ici nĩ itunogetie, gavana nĩ aheo ihinda arute wĩra, arutĩre andũ a Nyandarua wĩra. Kĩũnyũ wa harĩa haitũ magumu nĩ ndakuona geithĩka mũno Kĩũnyũ na njĩra onawe ngũgeithie. No mũgeithie mena ivu. Aya, ĩyo ĩngĩ yoka na kawaru nĩ mũndũ wĩtagwo Julius Mago kuma Kasuku, Nyandarua County. Anjĩra ngũria nĩkĩ gĩatũmire budget ĩthomwo ĩcereirwo tondu gavana ni aroneka agika kahora kurehe maendeleo Nyandarua. Riu hari kindu kimwe twambe turirikane haria andu mathurirwo na gwicoka kwa ringi wathuranirwo budget iri kagirira 30th of June no gwathurwo mweri wa 8 mweri 8 gwicoka gwithie githurano gia keri mweri wa 10. Budget is a process. Ti undu gwikwo muthenya umwe no riki. Koguo ungimirora wega uria guthiururuka nigetha erike no nginya ingiacereirwo akorwo twenda kuruta kindu kiega na mieri 3 kana mieri 4 na ya Nyandarua yacereirwo na mweri umwe na gucererwo kugiriti gukiuna watho ithi mundu twathi gotini na agiria uhuthiri wa mbeca ici. No ni silent. Yes, ni silent tondu hatiri handu yugite ati kodo ukorwo rikitie by 30th tubatie gwika atia. Aya, thank you. He mundu anyandikira haha anjira thina uria munene wa Nyandarua ni wabici ya speaker. Speaker wa Nyandarua areke governor arute wira, nake arute wira wake. Nigukonikana ucio nake arute wira uria wi wake as the speaker of the county assembly of Nyandarua. Naguo no ndakarute wira as the speaker governor of Nyandarua. Athira cigodi tu. Mundu wi kuria Kamba ni ha. Kamba ni gwakwa thĩinĩ wa sub location yetagwo Kitiri sub location gwakwa North Kinangop. North Kinangop na gutuka madero matwaragwo North South gutire hagwo kindu. Mundu wi haria Kamba arauga atiriri ati ni thitimeno ya president ino kiria ndire yakinya kwao last mile. Uria ikite ni kutu itarituika maximized na mheshimiwa Konya wa thuku kirikino wina procedure ya gwicokia no umane ati they are in the progress ya gukorwo ati thitima mundu wothe nehe thiini wa Nyandarua. Amuru ajira MC wakwa werga kumuona thutha wa o hinde ithurano no nyende kumenya no wa muraga niki no nyende kumenya no wa ucio ni gwakwa ni thiaga no ira ndirari mathiko ti gwaku tibe urerwo ati uraga no uyu arauga MC wakwa wao erego kumuona hindi ya githurano kuma ndo ndari ya muona ringi kiuria ni riri muthamaki niki gitumaga atongoria more twa mathura Kamau riu kiuria kiu bado ngari mugekira tint cicio ikabatio na tari wa bunge ya bururi marauga uthondekwo ndungi na makuo gota VVIP tondu thumbura ni irathie kuo muno ni turathie kuo ni turamatanga niki gituma atongoria mucenji uguo twa muthura kiu nikio gituma maingatwo thutha wa miaka 5 tondu representation ya muingi ni ukorwo wina all through. Yes, thimu-ini maguru wi kugu githiuruka mathiko-ini wi miradi-ini irathi na mbere ukimaririria bunge handu hothe na no wetikirire ukorwo wina uhingo ciothe. Kamau speaker oigire budget ya cereirwo ni undu wa ngucanio cia MCAs. Asha na waheana itũmi ingĩ. Asha akorwo ni waheana ri asha asha. Thank you. Haya, kiuria kia mwisho ke mwalimu wa Shira ari Mĩharatĩ. Mwalimu wa Shira aranjĩra Kamau era MC wa North Kinangop agwete project o yothe ikitwo Nyandarua nginya riu na mareka atia gukinyira ciĩranĩro cia president. Project imwe murugametie mwaka mugima kuma mwigira flagship is talking in terms of the flagship project kana araria uhoro wa the world level no eto kino kina aspect igire flagship project Tawata ciere no project cia Wanjiko ndo flagship kana kiria Wanjiko ni arenda uhoro gwenda kwaria na mwena wa gwakwa North Kinangop ati tha ici barabara ni irakwo tha ici andu ni maranyua mai gwakwa tha ici ni turaka polytechnic na ni guthirathi na mbere polytechnic na ndarasi ni guthirathi na mbere tha ici na tha ici
na igwa ndagutariria gamwe ndakwira contractors ni guthima tare mathi site ni getha marikie maira maria mekete mahetwo neguo ndenda turikie ni getha ucoke Nyandarua na nie ndire mwena uyu kana mwena uyu he mundu rauga atiriri thina uria munene wina King'ori ni tondu athurirwo kamiti-ini yo select committee nikio atathurirwo kamiti-ini yo nikio arauga ni kamiti ina ciuria tondu andu acio othe ni MC a Nyandarua gia keri arauga ni metagia report ici kuma executive kai matane ya go report ici metia ta igiyetirio ya ghost workers o mweri wa gatano na ndirioka rekia thina uria munene wina King'ori to ni athuritwo thiini wa select committee ni ndi athuritwo in fact na select committee githiro ndi thiini wa Nyandarua ndi thiini wa bururi wa Kenya select committee yenyewe githiro ndi thiini wa bururi wa Kenya no ngimirora the approach kuma haria athuranirwo no uria athuranitwo ni ukuona obviously na bias na sinene muno tondu muthurani no mungi ni kuyane no wathi wacoka wa select committee yo no wewe mwene wa pinpoint ni andu ariku mabati gukome thiini wa committee ino wa committee iyo na no uma na agenda obviously au ni harona ni hena bias ni sinene muno uhoro wa ghost workers list nyamu heanira ari uhoro wa ghost workers ti uhoro ngukira rucini rumwe no hote kunyita ghost workers yoyo is a process no ginya ethi uhoro cio wi thiini wa bunge na wi thiini wa committee ya public administration and ICT area ni de member wayo na obviously no ginya tweterere ginya department yo irekiririe kuruta wira wayo wega nigetha tunengere report ithurime turabatara tumeikarire thi tucoke tuheane uma wayo uria kurikana kwina ghost workers thiini wa Nyandarua kana gutire neguo thengio ndenda ucoke Nyandarua no ndikwenda kuhingiriria undu ungenda gutiga wera mwiroreri wa Inooro Ruciini ni no kujitikiria njokerie ngatho eroreri Inooro TV na mo particular kuma Nyandarua haria North Kinago haria nyumite na haria mahete hinya wa gukorwo ndi handu hariko ndi handu hana ndimene no guthina mbere na kumarutira wira ndi haririe muno tondu ndina kiuria kimwe gwe expectaga unjurie kigi horo wa youth ithui tani hakwa ngekuririe youth mutira mahe mawira youth ya Nyandarua very important mawira ma Nyandarua maraheo county iki approach how ni horu turi ati Nyandarua ni turabatara kurora youth na njira nene muno na to Nyandarua ni thiini wa bururi wothe wa Kenya andu aya marega korona njira yagirire ati mundu ni arikia degree no ndari wira ona aya nio makare revolution na ndikahingiririka ikahana tere murona tha ici thiini wa Uganda mwanake wa miaka 33 no uragia thirikari tikugia aragia thirikari acha ni uri andu makinyite handu makagwa enough is enough koguo youth no nginya rona njira njega na nie ndikipa mbere kutigire ati ndamarora na mo particular thiini wa North Kinago ati mwaka wako wa gatatu ndauga mbeca iria ciothe cigoka thiini wa wodi ni tugatiga ni twacigarurania tunengere youth irute mawira maria irenda kuruta kabisa watu wa Uganda thank you muno asante sana muthomaki asante wacoka North Kinago magaithie magaithia muno inyuĩ mwe wathani-inĩ nĩ mwaigua andũ ethĩ nĩ anogu na handũ he gũkinya mauge ciaigana nĩ ciaigana maitũ anjĩraga kongithagio karĩa karania Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩra marĩ na mũthuri ũgwĩtwo Joram Mũhoro makarĩrĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩte mogima wa mwĩrĩ na kandi cia ũgima wa mwĩrĩ no mbere ĩyo Joyce wa mama at the band ũkorwo tũringithĩria ciganona na tũkũmenya makĩria tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi na ũrĩa wa mbeca